Thutha wa gĩcanjama gũkorwo gĩkĩyumĩria kũrĩ ũguo mwena wa Dubai gĩa Sami Ndo na Karen Nyamo na mũtumia wake rĩrĩa marakoragwo makĩina kũrĩa ũguo Dubai me stage ĩmwe na Karen Nyamo arakoretwo anyuĩte njohi nyingĩ na agakorwo arebete, rĩu nĩoka kwĩyumĩria na kuuga atĩ nĩ akorwo agĩtigana na Sami Ndo na ndagũkorwo akĩmũbuata handũ hangĩ o hothe na harĩa arĩthiaga. Rĩu nĩ makorwo magĩtigana na akorwo agĩtigĩra Edie Nderitu nĩgetha athiĩ na mbere na gũkorwo akĩrera Sami Ndo, noguo nĩguo akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri. Nake Karangu Mũraya nĩ okire gũthura gĩcanjama thutha wake gwĩkĩra mbica yake mena Sami Ndo kũrĩa ũguo mwena wa Dubai na kuuga ũũ: mimi na Sami Ndo tuko wima tũhĩ twitũ twĩ Dubai. Nake Mũigai wa Njoroge ndanakorwo agĩcererwo na akorwo agĩtaara Sami Ndo nĩ ũndũ wa icanjama iria irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na gũkorwo akĩmwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩwe wakorirwo ũkĩĩigĩrĩra. Mũigai wa Njoroge akorwo akĩandĩka harĩa ũguo mwena wa comment section gwa Karangu Mũraya, na nĩguo ngĩkĩmũquote na akorwo akiuga ũũ: ĩra Sami Ndo eyũmie mũndũ ũrĩ indo ndombanaga nĩ kũmbwo ombagwo, no harĩa harĩ nyama nĩ harĩ ngi cia kũhurwo, no kĩũmbani kĩũgĩ ona kĩombwo nĩ kĩmenyagĩrĩra mũciĩ gĩgakĩona gwa kũinũka megutha mathira. Ũguo nĩguo Mũigai wa Njoroge okire kwandĩka ndũmĩrĩri ĩyo harĩa ũguo, na akorwo agĩtaara Sami Ndo atĩ nĩ angĩakorirwo akĩhithĩrĩra mũciĩ wake nĩgetha hihi akona gwa kũinũka rĩrĩa magĩtigana na mũhiki wake wa kerĩ, na nĩwe Karen Nyamu. Na thaa ici matirĩ hamwe tondũ Karen Nyamu nĩ akorwo akiuga nĩ matigana. Andũ aingĩ nĩ mathire na mbere na gũtetera Mũigai na kũmwĩra nĩ eka wega na kũmwĩra ũguo nĩ akorwo agĩtaara Sami Ndo. Na ũmwe haha nĩ ngũkorwo ngĩkĩmũquote na akorwo akiuga: ngũtũra ngwendete kwaria majamba. Ũngĩ nake haha kĩenda akorwo akĩmwĩra: we thimo thimũre. Ũngĩ nake haha kĩenda akorwo akiuga: say a man of two wife na ni kweli ni hao ni kudure ona Ngai Karen no ta kĩu kĩngĩ atarĩ ngũrani. Ũngĩ nake haha kĩenda auga: ndangĩmenya ũguo. Ũguo nĩguo andũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kũsupport Mũigai wa Njoroge thutha wa gũtaara Sami Ndo. Hihi Karen Nyamu nĩ akorwo agĩka wega nĩ gũkorwo agĩtiga Sami Ndo? Korwo ũkĩandĩka comment yaku haha thĩ na ũkorwo ũgĩkĩra subscription button nĩgetha wonage video ciothe njega. Tũcemanie video ĩno ĩngĩ. Bye bye.